ta guku Nairobi andu itu maramomereirwo manyumba andu maiguite uru andu maratigirwo maria thini iki muno ne thirikari ino na ma no maundu mamwe maurona jenzi ikirakario ribo kuona ciiko ta icio ye kwandu nyumba cia andu iramu muru na horo ucio rathira na no horo ucio na nyumba na andu matahetwo notice ni nyumba cio maikarite miaka 40 na ni andu ingi muno makiria mai andu aigana rimwe na migunda iyo ni property cia andu aitu na nikio kindu kimwe ni ndira advocate way forward imwe 2027 no mwaka andu metikire atiri guku Nairobi ri indo ciethirwo ni amaguka maitu ri makigura migunda ino yothe na manyumba maya mothe ri andu metikire woke guku twere kura guku tugitire indo citu na ni ndire ugo ati no getha ni gatuika governor wa Nairobi onongo no ndakirugamite no ndire ugo ni getha riri turangire indo citu tondu guku andu aitu magire kumenya kindu tugitiga kura ona ngiri igana rimwe kia mburi wathuro mwekuyu Muranga taguo tugitiga kura ngiri igana rimwe Muranga karona njiri ona Kirinyaga na Embu kinya Meru makaba na maria magathuro ni kura ngiri igana rimwe no mundu witu no guku Nairobi wathuro mundu ungi ni oka gutunyarira ta thirikari ino iguku ya Sakanjorera tunyarira tari ureke ngwire kindu kimwe Nairobi uria andu aitu matoi ri taito ici cia nyumba ici tuguraga goro guo ri na migunda tuguraga na hinya guo na goro ri ni aris ti freehold na risi ri itaragwo kuma hindi iria tai mugunda ucio agire taito wahota kugura mugunda utigaritie risi ya miaka 30 waka gorofa yaku ugatigira ciana ciaku hindi yo ungigitwo wamatigira indo icio ciothe ri risi igathira na yathira ri mikorere gukorwo guku Nairobi ri igathie neka riniurisi neka ya nyumba iyo tondu ciana cia kurigiti kuota kugitira riu kuguo andu itu mamenye atiriri kindu kiria kingigitira indo citu iria cigoragwo Nairobi ni andu aitu makorwo wathani-ini na kwa andu aitu no metikire tu ati Kiambu ri na Muranga na Embu na Meru guothe na Nyeri na Kirinyaga andu matige andu aria akuru na aria arwaru andu aria othe kumeno hinya mamenye kugitira Nairobi ni kugitira kuria ruru rwitu kuria ng'ombe iriaga na ng'ombe cia ruru rwahuka ng'ombe no guthira ithiraga na guku Nairobi ni kuri hinya wa indo iria cia goro indo iria cie risk ya gutunyanwo tigo guo ni kuo gitikia wathani uri na ni kuo kuria riri turuzaga na hinya muno tondu tari ureke ngwire gutire mundu oro no mwe thiini tari wa Kiambu na Muranga guku na Kirinyaga mehaguo muno na Nyeri urimaga indo ciake ategwicirio uragoka kwendia Nairobi ugoraga ngari yake ya matatu irigagia Nairobi biashara ya mundu wothe mundu ria kinya wathomithio na hinya atia na kuguo the kinya Meru oka finally kwenda guku Nairobi na akagura kanyumba gake no riu ithio tucoka agurekereria indo icio twathagirwo ni andu maumire ona kuna mugithi na bathi magoka kuya kura na andu aria mangiuka maguroro ha moere kura guku Nairobi ri mari okuria na tugatunyagwo indo meroreire togo riu turekirwo guku andu magatunywo indo na kuhurwo hovyo mukerwo rucio ihie amberie kuriha igoti riri biashara cianyu kahingwo na andu aitu nikio mathinitwo guo rona na ni maraigua uru na andu othe ndamahoya nie ndi mu Nairobi ndi mundu wa Nairobi no ngongere wa Kiambu no andu mamenye kindu kimwe nie ni mundu uria uwe ati 90% wa indo iria ciothe ciguku yari migunda ya Gikuyu yaguritwo ni andu aitu na ni indo citu ikoretwo igitunyano guku thank you governor na ni ngugwita nigetha turikiaria ndeto icio na kinyi cia Nairobi muno makiria mathaa makwa ndona ni mainikiriria wakiri ni tondu wa rucio ni tondu wa mbeu njithi na ni tondu wa president tukiinikiriria ni bana ki muno njugire mutongoria amenyekaga hindi ya thina mutongoria mwega amenyekaga riria kwina thina tondu mutongoria athuragwo nigetha gatatue mathina maria me bururi uyu ni thina we thini wa bururi na ni kigeri kinene muno makiria he thirikari ino twinayo ikuhota kwiruta atia hau githina-ini kiu kiho iyo niyo question iria nene na ndungiruta mutongoria ndangiruta na kwihura githuri ni etikire guthikiriria na eguthikiriria eyohora minyororo toko kwenda ndo marari ha mirurungano eno wake ari andu makoma manyitite mutongoria mateka
imaka no ndahota kwiohorania keciiko kuringana wiyathi wake mutongoria ni eyohore mateka one uma wa muturire ura kuhana ni ota kuradu maybe manyite Gen Z mateka nao well kana ni kuri kana ndungiuma no ta gutengeria ruhuho urukimenyaga nduri runyita kiria kiho ni atiriri issues iria ciihori tiga kurora message uri ureka atia tiga kurehe mukura murehi wa marwa rora marwa mau moroiga atia riu nie no nyendire kwira thirikari ko ni kwenda kunina thina uyu ni tiga gutinde kirehe maundu maingi maria ngiririba kuma na ku ni rore the issues iria Gen Z irarora iria roria marwa mau maroiga atia ite gutinde kiuria kwina Ford Foundation kwina ng'ania tondu andu acio no ta gutengeria ruhuho ndungimanyita na ni kurira uma muturire mamurika Gen Z maundu maria marenda na maria maroiga thina wa bururi uguko we muthiru no mainari na ihenya kiundu kiu tu kia uga Gen Z ati ni mara sponsor ni anduri riu niguo undu umwe wa munene witu gukorwo atari realistic ego tukorwo ati riu ni akinyire handu ndonaga uma ni atia riu uthacio thi riu ndonaga uma ni atigire ni agarurukia gikorwo mundu realistic ina ti mundu practical tondu ria kwira atiriri aya riu agency reke ngwire ri ni mundu utari uthikitie thukuru agakorwo we ndari na hope tondu ethete wira ukaga aria me wira-ini no gukaya marakaya ni undu wa magoti tiga uguo aria mena kabiacara ri araigua magoti maria maraigirwo biacara akona ati gutire na hope gutire riu magakorwo maria ingi maria mutandao-ini ri makona atiriri ithio no ithio agatungigiteithia tondu aithe baitu ri ona no gukaya marakaya riu akaga gwa kurora na thutha riu othe magakorwo atiriri no mwarorire na mbere no ni ndigwenda gukwira tondu riu reke ngwire ni ni njui ciana nyingi ikoretwo igithie Gen Z ona ti ciana othe reke ngwire anake othe urona mena kiongo kimwe koguo tikurihwo atiri tikurihwo mena kiongo kimwe barona tari riu mangiteithia tondu marona aciari o matingiho na riu ningi aria me thirikari ni aria mamerire maundu manene muno na macoka makona atiri